Ndidakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura muthenya umuthi ndiguku mwena wa Juja Farm Athi thiini wa county ya Kiambu. Ndoka ndaingira na bara njega gutire kundu ndakwama, ndoka ngionaga thitima, ndona mathukuru, ndona kundu sewer line irakwo, ninge ndona nginya session ya borithi. Uguo ni kuga ati ni rugendo rwega ndoka nginyagia haha okuma haria nyingiriire super highway ni ya kuma Nairobi guthie Thika. Na muthenya wa muthi njukite guku ni undu waku, ni gitumi kiriku kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes neria oirugamireire kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura marina project o cia hinga inyanya thiini wa Juja Farm kana guku county ya Kiambu. Neno ni imwe ya migunda iria marenda gukwenderia ihinda-ini riri, na nigetha tukorwo tugitaukwo makiria uhoro uyu njitikiria tunyitanire na director wa kambuni ya Brico Homes niwe Paul Waiganjo. Hi Paul. Hey, hi Karo, how are you? Salama sana, na wewe? Niko salama. Ona ine ndakena muno ni gukorwo guku. Yes. Ni na ndirauga tukite guku ni undu wa mwiroreri. Niguo. Nigetha korwo akiyukiria mugunda tondu tiri ndukibuthaga. Niguo. Asante sana. Thank you so much. Guku ni Juja Farm. For one, this is Kiambu County. It is a cosmopolitan county. Kwa muno town ndo ukona ndakairia tuoka. Anona guku guothe andu nimakite. Riu tukirugamite barabara-ini na mugunda ni guoyo. Ni urona andu guku no marakihituka. So this is it. This is our ni phase 8. Twina project inyanya na ciothe tu delivery andu ucio niguo ndirungenagia muno Karo ati project icio ciothe twina cio aria magurite kwi makite muno guku to nona andu guku maragara magigiaka magaikara uyu ni muberethi wa mai uyu ni muberethi wa mai uragira haha na mai haha ni matuikite haha uyu ni mundu wa kamera ni eguka nigetha akionania nigetha andu makione uyu muberethi uyu Karo. Yes ni ndona yes ruta tutariria atiriri Paul niturona haha hari na mugunda hihi ni wa muigana uriku na waturanga uraturira andu pieces cigana atia na ukorwo gitwira nginya thogora. Yes mugunda uyu ri wina plot 40 40 plots na ciina freehold titles still leases na plot ici ri ni muigana wa 40 by 80 iyo ni plot nene muno ni 0.03 something 3.032 it is almost 50 by 100 riu ucio niguo muigana wa mugunda ucio na mugunda uyu ri muthuri wa nyendairie ri ni murata wakwa muno na nona muthuri turaria nake haha he is the neighbor from the other end no riu ino niyo main road ha turugamite ri niyo ringiriro ria mugunda uyu na guku guothe ni gwaturana kurambia kwenda gwakwo ni ugukiona no Ngai aragituteithia tondu guku migunda kumiona ni very rare. Ngai aratuteithia muno Karo turatu kuona mugunda uyu tondu twethaga migunda kundu kwega tondu principles citu ithu twenda kwenderia mundu mugunda ati ona korona ithu turaenderio ona ithu no tugure na nikio ngwicirio nawe ndukire na nganja niguo ni kundu guthaka. Yes kweyarire ta metha. That is it. Ohana metha broker shugaga na agents maturaga mugunda ucio hana metha and of course you can see it's true. Yes tatutaririe riu mutaratara wa marihi ni tuge hari mundu ugukorwo akiona tuki market migunda eno haha agukorwo agikinyira mugunda wake atia either by cash kana njira iyo egi ya installment mataririe no twire thogora wa mugunda ni biashara guciria mbere ya nginyete hau Karo ri twambiririe kwendia guku Juja Farm last year giuka guthira na twendagia broti guku 395 na 395 twendagia hari ha town haha mbere hari uguo hari kanitha wa Catholic kuria wona andu makite muno. In fact ngenaga tondu kuku kwina andu nginya maraka apartments cia ukomborithia twendagia 395 tukite mugunda gathi haicite tondu hindi covid irokire andu ni maramenyire fata wa gukorwo magiaka mĩciĩ yao because you see wakira mundu agithia akihingire mwana apartment ine na mundu ucio aikaraga single room na njira iriku koguo andu maraguria muno guku na kuragia goro na kurashoot migunda na ihenya muno then hindi ra kuragire bara nona rami uria ukite na by the way iroka yumirire nginya haha ithie ikaumira nginya Garissa road ire ya Thika tondu andu hindi mamenyire turaheana title ni metikirie ni matwihokire na ithu tutiendaga riri ku break wihokeku ucio koguo turendia guku migunda 550. This is a new project na reke ngura no igwa thaicuru tukia 550 in the next like 3 months 4 months you will see tondu no kirina na iba itume haha hena kambuni ta ithatu itakwenda kugweta na ona ndoka guku ngioka kuria ta muguri urerwo 650 700 but because we want to make sure that andu ni megira migunda na ni mamenya atu uria tumeragira nima turamenderia 550 na no kwina payment plan ya up to 6
months. Okay. Ugakiriha kahora na he andu twiraga mundu ona wakinyia nuthu ri no ambiririe gwaka. No uthie na mbere. No uthie na mbere tondu wagikinyia mugunda nuthu ri we we part and parcel ya mugunda ucio. Office to Karoshi Jewel Complex. Jewel Complex ikoro Roysambu. Roysambu ni kuma Nairobi. Haria ohatuka Safari Park. Kurigania na building yetagwo TRM to how Jewel Complex second floor. Na bashi ya thimu ni 0721 077 077. Ungihura namba iyo ri kuoyo ni Pauline na igia kuone Pauline ni diverted he mwiritu etagwo Mary acio othe no airitu itu aria twikoroga na office hau niho Ngai atukinyitie thengio muno asante ni ndacokia ngatho na we mwiroreri ni ngienda nguririkanie ati taito yaku igugukinyira otogwo Paul akorwo akiuga kana wi guko kana wi nja ya bururi wendo kana make ona DHL ithitikire okuo na nikio gitumi ugukorwo gikinyirwo ni taito yaku ngacokia ngatho ririkana kuhura namba eri hau ni ya Pauline kana yaga kuyo ni Pauline ni kuo ni Mary nigetha akorwo agikuhe uhoro makiria ririkana migunda ndithiraga otogwo twero ni Paul no goro igiaga ihinda-ini riri urenderio na thogoro ucio mubashirire ri ndwitikira gukorwo uri umwe wa aikari a Kiambu County riu nie reke tuthie tukone mugunda na Paul njitagwo Karo Kinyigo Mwaura.